Ndakwĩra ngoragwo ndĩ mũraihu. Arabu no rĩu ũraimbirie o rĩmwe. Arabu no nĩtũha. Eh, thimũ iria iroka thikũ ici. Haya. Nĩ manjia atĩ rĩu we wĩ mwerũ. Ũguo atakĩrĩ niĩ. Thimũ iria ciĩkuo thikũ ici rĩ. Nĩwe ndĩrarora. No ndũngĩrigwo nĩ mũndũ mwerũ we. Ndũngĩrigwo nĩ mũndũ wa kũmũrĩkwo nĩ ũtheri na mũndũ mwerũ. Ĩni tondũ rĩu we nĩ ũrona atĩrĩrĩ. Ĩ, no barũthi ũkoragwo wĩ mwerũ. Twaragie ma. Ngwĩrũha rĩ. Ĩno ũngĩona my dad no ũrigwo ndairĩire kũ. Baba wanyu nĩ mwerũ. My dad ahana mũthũngũ nginya magũrũ. Ndarĩ mwerũ. Ĩ mũkũrũ. Aca mũkũrũ nĩ mũirũ. My dad ahana nĩ mwerũ piu. Eh. Ĩ, Niĩ ndiũ kũrĩa ndairĩire. Ĩ nĩ ndona andũ nĩ mambĩrĩirie gũka. Yes. Nĩ wega nĩ mwĩtũka mageithagia. Ĩ. Ndakwĩra mokĩte ĩ. Haya. Ĩni. Tũmageithie gũkũ. Eh, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Roscago. Luskago. Ngwĩna Rascago. Ĩndũ rasta ici nĩ ingĩ mũno. Ĩĩ. Wanjakoya. Ĩĩ nĩ ũndũ wa Wanjakoya na ũrĩa ũcio nĩ tũrathura the fifth. Ĩ Wanjakoya The fifth. Ndakwĩrire mũndũ ũrĩa ũngĩkĩra campaign Kenya no wage kũrumwo nĩ mũndũ. Ĩĩ. Nĩ Wanjakoya. By the way. No still andũ no mage gũkũ understand. Kĩrĩa megwĩka rĩ, no atakorwo ndarĩ na rasta. No wĩke free rĩ. No rĩu niĩ ta ta imagine wa atĩ rĩu ũramũsupport atĩ ũthiĩ ũkamwĩkĩra campaign atĩ nĩwe MC. Ja Rastafala. Ũcoka kauga bangi ĩ. Ngai no mwĩhokeku. Fagia. Kwaje Farodhi na Karango tuko sawa. Ĩĩ. Thank you Winnie Mushiri. Eh. Gũkũ mena Boy Macharia. Ehe. Hena andũ angĩ ndĩra-adaptire haha metagwo Josephine family. Josephine. Josephine mwarĩ one of the pa andũ arĩa metaga cũkũra cia Nairobi. Eh. Rĩu we nĩ agĩthire na akĩhikania. Oh. Na ena kairĩtu gathaka mũno. Ona cũkĩra na ngigithĩ ndĩrahikanirie. Ĩĩ marathiĩ mathiĩte ũguo. Oh. Mathiĩte ũguo mahikanĩtie. Okay. Rĩu nĩo maragĩtwo Josephine family. Eh. Ĩĩ meha thikĩ harĩa na ndona na thaa ici nĩ me andũ mahikania nĩ mareka ũndũ kũu ka wife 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 my Ĩĩ, na husband, my ndĩronire- husband. Nĩ magũkũra ta ithuĩ mariganĩrwo. Nĩ ndĩronire nginya DJ Sent akiuga atĩ atĩ aitaga andũ family. To andũ family. Eh, metaga rĩrĩ Eh. eh, blessed family. Marutaga inya ũcio kũ. No, no ta njĩra atĩrĩrĩ Eh. he arũme mehũthĩra ya gũtinda makiuga my wife my wife na he atumia mehũthĩra ya gũtinda makiuga My husband. Eh. nĩ wendo Scam. Scam. Yeah. hatirĩ wendo hatirĩ wĩkũra kũu Ndakwĩra kũnene. atĩrĩrĩ my brother. Ĩĩ. Ĩĩ. no menya he mũndũ ũngĩkũgwetera my wife nginya ũrigwo wĩka ũtako wendete waku Conversation inĩ ya ndagĩka ikũmi rĩ, my wife nĩ inyanya. Ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, okay, ithuĩ tũtirĩ. Tũmaingate. Ĩ nĩ ũĩ reke ngĩkwĩre. Ĩĩ. Na rĩu haha niĩ ndĩraria niĩ ndĩ karangũ niĩ. Ĩĩ. Tiga gũtinda ũgĩtwĩra "Eh, your wife, your husband. Tati rĩu niĩ ona nĩ kwaragĩria ndamba ndahũrwo nĩ my husband. We know, we know, we know. Arabu tũkorwo twatigana na Tũkorwo- my husband harĩa ũguo. Ĩĩ, ona ona njetereirio hau arabu my husband ndendete ũguo. Ĩĩ. ona rĩngĩ ũkahũrĩrwo gathimũ Eh. tũtikwendaga ũtwĩre nĩ wakũhũrĩra atĩ thamaka na my husband ngwaragia nake Na ndeto icio cititwĩgiĩ. You know, maũndũ marĩa personal rĩ, reke andũ makamaigaga me personal. Is it? Arabu rĩ, Ĩĩ. rĩu rĩ, tondũ menye rũgendo rwa kĩhiko nĩ mĩambato Ĩĩ. na mĩikũrũko. Mĩikũrũko. Rĩu menye hĩndĩ ĩyo mũkoragwo mwambato-inĩ rĩ, no Ĩĩ. ũtinde ũgĩtũnanĩrĩria ĩĩ. Ona kangoco mũikũrũko-inĩ. Tũkarigwo okwa meeting ĩyo ĩmwe ningĩ tũrigwo nĩkĩo tũramũgweta ũmũthĩ. Rĩrĩa othe nĩ mũtungatĩri Kĩmunyi mũrata wakwa mũno mũno. Karangũ thikũ ici rĩ, ona ũtanera mũndũ thiĩ ũgeithie mũtumia rĩ, Ĩĩ. nĩ ũbatiĩ kũmenya nĩ ũrĩkũ. Geithia wa Nyambura ũrĩkũ? Geithia wa Mũraya ũrĩkũ? Na no ũkorwo wa Nyambura ũrĩa ũĩ we Ĩĩ. ũgũtũmanaga ngeithi kũrĩ we, tiwe ũkoragwo headquarter. Rĩu ta rĩu niĩ ndambĩte kũmahithĩra white. Mũno. Rĩu koguo rĩ tuonanaga na mũndũ ũkaigua mũndũ akũria nĩ ũyũ kana ndũhorere njĩke introduction. Tulia. Aiga atĩrĩrĩ. Rĩu wathiĩ kũria nĩ ũyũ kana rĩu Imagine nginya mũndũ- nake kũrigwo he mũndũ wahũrĩire akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ njarĩrie barũthi Eh. Na karangũ tondũ nĩ nyonaga mũrĩ ndũgũ mũno na barũthi ũmwarĩrie at least agĩe na mũtumia na hĩndĩ ĩyo ũrauga agĩe Eh, tumie eh. Ona ũkĩnjĩra ndĩmũgeithie mba ũtuĩrie kana nĩ ndĩ. Ĩni. Ĩni tondũ rĩrĩ ona ta rĩu no tũgĩkorwo tũhĩtanĩtie rĩ, okay, to wega gũtinda ũkĩra mũndũ geithie mũtumia tondũ no ũkorwo tũhĩtanĩtie, koguo ũkũnjokeria kĩruo ndĩrageria kũriganĩrwo. No akorwo arĩ o nyũmba. Akorwo oka hĩndĩ ĩrĩa ruo. No akorwo arĩ o nyũmba no mũtiraiguithania, ũcoke wĩrwo wagĩkinya kĩgeithia mũtumia. Rĩu rĩ, ai, ona ha kaũndũ kangĩ ningĩ thũire. He gatabia kandũ na rĩngĩ ona nĩ mũndũrũme wagĩkinya ndũkũnjĩra. Rĩu rĩ, sure. Atĩa? Atĩ nĩ wakinya. Ĩhĩ. Ũgĩkinya. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũrũme atĩ rĩu kinya gwakwa. Rĩu we- Ũmũhũrĩre thimũ. We rĩu we rĩu kau nĩ kegega. Ĩĩ. Nĩ tũikaranĩte haha. Ĩĩ. Nyina mũraya. Nĩ ndacererwo ĩ. Twĩna baruthi. Kaũhũragwo. No nginya ũtinde ũkiuga. Yani rĩ, ĩ reke twarie ma. Ũtinde ũkiuga ĩ twĩna baruthi. Arabu rĩ, nĩ tũkũgeragĩra kwa Esther wa Taifa poa. Maũndũ macio mothe, maũira macio mothe ũraruta rĩ. Atĩ no nginya wĩrĩ, no nginya ũtinde ũkiuga. Ũtarona mũtumia waku nĩ ũroneka ndenwo Ngai na gathĩna na nĩ wamũhikĩtie one that is too much, ndwahota kũnjia maũndũ macio mothe. By the way, wĩ haha nĩ kaũndũ karĩkũ ũthũire ka mũrata? Tondũ nĩ ũiguaga ũmwe mũrata ũyũ nĩ atuĩkire irritating. Ũguo nĩ kuga atĩa na Gĩthũngũ? Irritating rĩ, nĩ mũndũ ũra nĩ ta gũcokerera. Ĩĩ ni tondũ rĩu rĩ, nĩ ma tũkĩrĩ nawe. Ĩ? Atĩrĩrĩ, Kana ũhũrage selfie, ĩthĩ ndona twĩna karangũ na ũgagaikia. Nĩ ũrarĩa? A verify. Igua nĩ ũrarĩa? Ona harĩa tũrĩ rĩ, ndagũrĩrwo irio nĩ baruthi. You know, ũrĩtũma nginya mũtumia wakwa amene baruthi By the way. na matiũaine, kana tiguo? Ũiguage atĩrĩrĩ, rĩu ũcio nake macemanagia na mũthuri wakwa agatukĩrĩrwo, macemanagia na mũthuri wakwa akainũka Mũtumia hũni. gũkũmena personally. Na ndakũĩ. Ona to ũguo tarĩu ona ũkoraga kũrĩa arũme marathiĩ gũcĩa ndeto cia arũme arĩa angĩ kũrĩ atumia ao, ũguo ũkoraga mũtumia ona nĩoĩ mbaratha ĩyo yanyu nĩkĩ mwaragĩrĩria. No mene tũkĩaria rĩ, citiarĩ imũkinyĩre. Akorwo ũracera na mũndũ rĩngĩ na nĩ aranyua na we ndũkũnyuaga rĩ, mũtumia waku nĩoĩ ithawang'ania nĩ werigwo nĩ anyuaga. Ndakwĩra. Ũcio nĩ mũthuri waku ũrorio. Ndakwĩra reke ngwĩre. Ĩ mũndũ ũcio nĩ aikarĩirwo. Na ũiguage atĩrĩrĩ. Na we nyina mũraga kaĩ ndũkahane nyina wa Nyambura ĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ gathimo aiguire. Atĩrĩrĩ, toka na maguta. Na ũmenye we harĩa ũikaraga na harĩa nduka ĩrĩ, nĩ mũtumia weka ithabu handũ ha atinde akiuma na we no ũrainũka rĩ, ũinũke namo. Rĩu nake rĩ, ũrĩa rĩ, agacugu akoya atĩ nĩ kũhũthio. Na no gabathĩ twĩre atumia arĩa mekagĩrwo nginya shopping nĩ athuri ao, tiga gũtinda mũgĩciumbũra tondũ twahota kũhũthio mũno tuoneke mũthuri ũcio aikarĩirwo nĩ wĩkaga shopping. Ĩni ta rĩu rĩngĩ nĩ wendo, koguo rĩ, na rĩngĩ ona ndikũhota gwĩka o mũthenya. Arabu na nĩ ithabu twĩkaga. Ta rĩu rĩ, ta rĩu niĩ harĩa njikaraga rĩ, nĩ haraihu na nduka. Koguo handũ ha ndinde ngĩtũma family atĩ thiĩ gatinde gĩthiĩ gwetha mũtu rĩ, kaba niĩ ngĩmagũrĩre nyinũke naguo. Shopping yothe ĩ nene. Ĩĩ, no rĩu ngĩkora atĩ nake kũrĩa headquarter no kwĩgana kũregana. Ĩĩ. Waku ndekaga. We ndwendetwo. Rĩu kũigua nĩ ruo. Koguo rĩ, Rĩu inyuĩ atumia mamenye ti athuri, athuri othe matihanaine. Aca, arabu rĩ, Paũlũ rĩ, na nĩ mũrata wakwa rĩ, na nĩ ngũheaga ũhoro wa Paũlũ mũno. Augire atĩrĩrĩ, na nĩ wega mũthuri aikarage na mũtumia wake ũrĩa onaga kwagĩrĩire. Rĩu mũtumia ũcio wĩ nake gwaku nĩ waku, ona wĩ gwakwa nĩ wakwa. Niĩ batiĩ gũikara nake ũrĩa nyonaga kwagĩrĩire. Angĩkorwo niĩ nyonaga nĩ wega thiĩ ndĩmwĩkĩre shopping, ũguo nĩguo nyonaga kwagĩrĩire. No gũkorwo nake waku rĩ, wonaga ti wega ũmwĩkĩre shopping, ũguo nĩguo wonaga kĩ kwagĩrĩire. Kwagĩrĩire. Tondũ kiugo kĩrauga nĩ wega mũthuri aikarage na mũtumia wake ũrĩa onaga kwagĩrĩire, tũtinageithania. Ta rĩu ona abo athige ta rĩu gũtirĩ mũthuri ũngĩ mũrata wakwa njũĩ akuaga mũtumia magĩthiĩ bedroom. Rĩu nĩ kuga atĩ rĩu njambie gũkua wakwa. No kaĩ ndũrona nĩ mũhinyĩrĩrie. Nĩ wendo. No wendo ũcio ndũkae gũ-translate atĩ no nginya ũke gwakwa ta ũcio. Okay, ndũkaũrehe gwakwa tondũ niĩ ndingĩhota kũmũkua. Tokorwo waku no akuaga chocolate, wa gwakwa no akũmũkua. No nĩ njĩra ya kuonania wendo na njĩra nĩ nyingĩ. Ĩĩ, harĩ my brother ĩ. My brother rĩ, akĩingĩra gwake. Hagi, akarutwo jaketi. Rĩmwe ndathire ngĩrorera. Ngĩka ithabu. Ndirĩ ndahagwo ndaingĩra. Na ndũĩ no gwakwa na tiguo ti atĩ gũtirĩ wendo, wendo wa gwitũ ũhana ũguo. Wendo wa gwitũ nĩ hi hi. Na tũcigathirĩra ha? Jacket akonera akonogia we wĩrute. Ya. Ona mĩigĩre hau gĩtĩ-inĩ kana ona wĩtwarĩre. We mĩigĩrĩre hau nĩ akeheria. No rĩu rĩ, ingĩringithania kũrĩa na gwakwa rĩ, njuge gwakwa no nginya kũhane ũguo rĩ, na gwakwa gũkorwo gũtirĩ, na ũrĩa wa gwakwa ndarĩ na neema ĩyo rĩ, tũtigũte mĩciĩ. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ yũrĩte nĩ kũgerekania. Ĩĩ, gwaku gũikaragwo atĩa? Ĩĩ, gwakwa gũikaragwo atĩa? My friend, mtu apambane na hali ya Rĩu nĩ kwake. hĩndĩ ndekaga ũguo ĩ, ũgakora rĩngĩ rĩ, nĩ ngũkĩ expect nĩ twarĩhũthĩra nĩ arĩhũthĩra kũnjetera ya bedroom, koguo ngĩingĩra rĩ, anjeteire bedroom tondũ nĩ aramenya kũndũ kwa mbere ngwamba kũingĩra nĩ kũ. Nĩkuo. Koguo rĩngĩ njeteire hangi na niĩ mũthenya ũcio ngaigua nĩ ndanoga, ngoka njikarĩte thĩ tondũ no ndatinda rĩngĩ ndĩ mũnogu. Rĩu arĩ o bedroom, nĩguo goka arakarĩte. Moko marĩ igũrũ. Agoka ti rĩu arakarĩte. Ngĩgataũkwo ũrĩa gũthiaga. Kumbe nĩ handa ũmenye njoki njũkaga thiĩte bedroom ndĩmũhagĩte. Mũthenya ũyũ ndoka ndĩ mũnogu ndoka ndĩreketie. Etereire ma ararora nginya thaa. Rĩu wega monaga atĩ ũrĩa wenda wenda gwake. Rĩu tiga ũguo. Ta rĩu rĩ, hau niĩ nĩwona gwakwa. Gwakwa tene rĩ, gũtingĩarĩirwo itakinyĩte. Twarie ma. Atĩ gũtingĩrĩo itakĩte atĩa? Itakinyĩte. Itakinyĩte. Ngĩmera nĩwona mũthenya ũmwe nĩ mũrĩciria. Tondũ rĩu rĩ, Na gũgakorwo kũrĩ ona wendo ona mũgĩciria hĩndĩ. Na gũtirĩ mbara. Tondũ mũrĩnjetagĩrĩra nginya thaa cigana? Na wonaga ũtukũ rĩmwe ndĩna gũkũ nĩ ndĩrauga tũtigĩtie 10,000 nĩgetha cigane. Ndĩkeno thaa 6. Ciatigara 10,000. Gĩcikiroraga. Na harĩa marauga mũthuri nĩ aroka. Tondũ nĩndamonirie atĩ gũtirĩ kũrĩa itakinyĩte. Ngĩona mbara ĩno nĩ ĩrĩneneha. Na mũthingi ũrĩa ndambĩrĩria ndikahota gwĩka atĩa? Kweheria. So what I did, ndamerire nĩ muona niĩ ndĩmwendete na ndirĩ thĩna na inyuĩ. Inyuĩ rĩagai. Wona harĩa ndakinyĩra. Na rĩu ta rĩu niguo niĩ gũtikoragwo na thĩna. Meragwo na ndirĩ ona hatirĩ bata ũtinde ũgĩũkĩra. Wona niĩ wokĩra. Ithuĩ ndwahingũra. We thiĩ na mbere na shughuli ciaku githĩ nduma toro. We coka toro. Maũndũ maya mangĩ nĩ ngũhota kwĩĩkĩra tondũ harĩ irio cigĩtwo rĩ nĩ anga ngũkĩonio. Tondũ rĩu ningĩ no nginya twĩre athuri arĩa a rika ritũ. No reke ngwĩre ũgwati ũcio. Ta rĩu nĩwona ndirĩ thogithi. Niĩ njĩkire atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ kũrĩa cigĩtwo. Ũmũthĩ oimire mbere. Oima mbere rĩ, mathaa makwa magĩkinya, reke njethe thogithi. Reke ndĩciethe, njĩkire itarĩ. Rĩu, maũndũ ma- No nĩ tũkũgeria kuga atĩrĩrĩ. Kana indo citũ tũkaigĩrwo hamwe ciothe. Hamwe. Ta rĩu niĩ nĩwona hakwa. Niĩ thogithi cikoragwo cigĩtwo hamwe na vest hamwe tondũ nĩ kũĩkaine. Icio ingĩ rĩu icio ingĩ niĩ nĩ icagũragĩra nĩkĩ ngwĩkĩra. No nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, haha haha atĩ ndakinya thaa 7 cia ũtukũ atĩ hau no nginya mũtinde mũnjikarĩtie ndikũherithia ciana ciene. Nĩ magakome. Inyuĩ thiĩ thiĩ na mbere akorwo nĩ kũrota ũkũrotaga. Wona harĩa warengera wahingũrĩra. Thiĩ woerere. Kaho. Nĩwanyita? Tondũ ndacokire ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ tũgatuĩka aira, nĩ tũkahũrwo mũno nĩ Ngai kũrĩa matu-inĩ. Ũkinyĩte ũkeragwo nĩ waherithirie mwana wene na ndarĩ akahera. No ta reke ngũrie, rĩu tondũ no wamwĩra thiĩ oerere rĩ, karĩ o cianda. Aca, maũndũ macio mangĩ ndũĩ nĩ mokaga. Ngai nĩwe ũkaga. Wamwĩra oerere kĩroto harĩa gĩgũkinyĩte. Rĩu nani rĩ, akona ndĩ mũroti rĩ, ndirĩ gĩkinya rĩu nani Na ngũkĩambĩrĩria rĩu wĩ kũrota. mũthii mũno. Koguo ndũronekana. Acoka akaruta irio wamwĩra rĩu thiĩ woerere toro. No cianda. Nĩ ũrora. Ndĩrenda wone challenge ya andũ arĩa mathiaga ũtukũ. Na rĩu rĩ, nona mĩciĩ itũ. Mĩciĩ itũ ithuĩ no tũikarire o ithuĩ. Ana kana okuga ta mũthuri ndĩrahostire ira kũrĩa Malindi aroigire mwagĩa ciana rĩ wĩra wa mũtumia ũthiragĩra hau. Aca, aca. Rĩu ahikĩtie atumia erĩ wa mbere merĩgaine nake 2 years ago, gaka gacungwa na nĩko latest merĩgaine nako last year. Nao no wonder, no wonder ũrokorire mũtumia ũmwe Mĩrũ. Mwana ũrĩa wa Mĩrũ. Ũranyitirwo. Ndĩronire video kau. Ũranyitirwo rumu ira. Nĩ mĩtugo ĩyo. Twĩrage andũ aitũ. Nĩ mĩtugo ĩyo. Tondũ angĩkorwo we mwene we nduonekaga gwaku kũrĩ andũ arĩa marĩonekaga na gatũmerage ma Magũtũri inyuĩ muonekanaga rĩ tu tumuonaga ũraihu. Aca, na waitũ nĩ makoragwo mahetwo ũtugi nĩ Ngai. Ũtugi ũrĩ hau hatirĩ. No ti ũtugi wa mĩaka, mĩaka ĩrĩ we nĩ ũrwanina wiki. Ingĩ ngoro ihũtagwo nĩ nyota nĩ iria itoĩ kwĩna gĩthima. Mũtumia ũyũ wakua ngoro na thikũ igĩrĩ rĩ, na no thikũ igĩrĩ ndora rĩ, ndakorwo ndĩ Malindi rĩ. Nĩ kwenda andũ arĩa monire video ĩyo rĩ, mũthuri ũcio aroigire atĩrĩrĩ, Mutumia ohire nguo kiroko thutha wa mutumia kiria gĩatũmire mutumia muthuri ahike mutumia wa kerĩ no korwo nĩ mandĩkanĩire agreement rĩ. Ah, kanda yathire kũgĩra indo, ĩgĩthiĩ ĩkĩnyue, ĩgĩcererwe, ĩgĩkoma nja. Nĩguo nĩ ũtukũ ũmwe. Akorire mũtumia ũhete nguo. Atĩ atĩa? Arũcomorire ngiri, akĩmwĩra no kĩgũre cukari kũrĩ kuo agĩthiĩ. Akĩmwĩra ũngĩgathiĩ ũkĩrie thikũ 21 gũkũ ũgakora mũndũ ũngĩ. Mũtumia nake agĩciria mũthuri ũyũ no itherũ. Agĩkĩria thikũ 21, agĩũka ya 22 akorire ũngĩ. Tondũ ndeto karĩko karĩkanĩre. Gatirĩ itherũ. Harĩ na agreement, koguo gũtirĩ cira mũingĩ, agreement yarĩ ho na mandĩkanĩire. No na maũndũ maya maingĩ monaga andũ makĩhĩtania nĩ kwaga kũrĩkanĩra. Nĩguo, nĩguo. Ta rĩu andũ mangĩrĩkanĩra, hatirĩ na problem. Alois Baruthi, ũhana atĩa, my brother? Niĩ ndirĩ na ũru. Nĩ wega tũmwĩrage maũndũ ndũrĩa maugaga tũtirĩ andũ no kwahana ta ti ta mũndũ. Ithuĩ twĩna, ithuĩ tũrĩ happily happily married. Ithuĩ nĩ wega tũmerage Of uma. course, yes. Nĩ tũkoragwo na Nĩ ũgwati mũnene kuga twĩ mwana na nĩ tũkĩrire hau. Na kupenda bure ndikareronaga. Ĩyo no kwanja kupenda bure nĩ mahingo ngwendete ũguo. No no kĩnyendaga ũguo menye ũguo. Nĩ arĩa angĩ manyendire piu. Ĩĩ, na magĩtĩkĩra gũka tũikaranie. Na tuikaraga nao. We wanyendire no ndiarĩ kĩndũ na ndwetĩkĩrie gũka tũikaranie. Arabu ũngĩkona baruthi na cati ũkamenya he mũndũ ũmũrutĩire. Akwĩra. We. Yes. Rĩu ata wa age. Mũtikonage therete ũgeciria, "Ai, no atĩ no baruthi no erutĩre kana hihi nĩ mũirĩtu wa wĩra, mũirĩtu wa wĩra ndangĩũka itarĩ mũndũ." By the way. Ndangĩũka itarĩ mũndũ. Nĩakinye hau. Na oka. Ona wanyanyenjetwo wega he mũndũ ugaga, "Ĩĩ, ndĩrenda wĩkĩre tũraini twĩrĩ hau ũguo nona." So ũguo nĩguo ũngenagia. That is it. We, by the way, nĩ wahikire? We nĩ wahikanire ũratwĩrorera? Na arĩa maugĩte makahikana makahikania 2022, thaa ici nĩ wega mamenye twĩ June 14. Mathiaga kũmaririkania no me airĩtu aingĩ moigaga ma mwaka ũyũ ndũngĩthira. Nona ũngĩenda thayũ, ikaraga ũkĩririkanagia, njĩraga kaingĩ ma ndeto njega cia Ngai. Angĩkorwo solution yaku yarĩ ya kũhika mwaka ũyũ, watigia mĩeri ĩyo na nuthu. Ũguo twambie gũtara thikũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrauga gĩthurano gĩtigĩte anga thikũ 60 anga 50K. Mũndũ ũgĩte nĩ akũhikania mwaka ũyũ na nĩ akũhika mwaka ũyũ, atigia mĩeri 5 na thikũ 10 na icio. Mũndũ ũgĩte Rĩu he mũndũ ũkũraga na pressure. Mũndũ ũgĩte nĩ akũgĩa mwana mwaka ũyũ, Ũyũ rĩu kana kau nĩ karũga. Ĩ, by the way, gatingĩgĩa mwaka ũyũ. Never ever. Nĩ hinya, by the way. Ti ahũthũ. Ĩĩ, ti ahũthũ. Eunice Gacoya arauga nĩ arenda mũndũ. Oh. Eunice. Agũikara harĩa monekagĩra. Me gũkũ no marerorera haha. Ndĩti haha marĩ. Ĩĩ, me gũkũ. Ĩni. No kwe kũmuonera o haha ni. Ĩĩ. No nĩ ndĩramaka mũno tondũ airĩtu aingĩ rĩ, airĩtu aingĩ arĩa njarĩtie nao marauga marenda kũhika me second wives. Ndiũĩ nĩkĩ monete. No reke ngwĩre. Ta rĩu ũgakora Karango nĩ ehotete, financially stable, nĩ arora mũciĩ wake, rĩu arenda mũthuri ta ũcio tondũ mũthuri ũcio kũ risk ara risk kũmũhikia. Absolutely. Na reke ngwĩre, nĩ nĩkĩ gĩkĩte? Anake nĩ maregire rĩrĩ. Anake nĩ maregire kĩndũ gĩgwĩtwo Responsibility. Responsibilities. Na twĩre twarĩrie anake aitũ. Tũmere atĩrĩrĩ, gũtuĩka responsible rĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩonanagia we wĩ mũndũrũme. Arabu nawe rĩ, nawe airĩtu tũmere atĩrĩrĩ, tiga kwenda kĩndũ baba wanyu atarĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo baba wanyu no 19 Ah, ũreke twarie ma. 1940 rĩu ũrenda kũ assume atĩ Ũrauga atĩrĩrĩ, ũrenda mwanake wĩna flat, yeah? Wĩna Range Rover, maica araikara ma igũrũ, na nginya baba wanyu we mwene mũciari ndarĩ na indo icio. No ndarĩ na mahĩtia ma kuga ũguo tondũ mwanake ũcio aretha rĩ, either ndarĩ Kenya Oh. kana nĩ mbaba, kana nĩ mwanake mbaba. Tondũ mwanake no mwanake rĩ, kĩrĩa gĩatũma etwo mwanake tondũ ndahikanĩtie rĩ, ndũgĩtige gwetha kĩrĩa hatarĩ he mũndũ ũrĩa mwega. No no gũkorwo na mwanake ta ũcio US. No ti gũkũ. Gũkũ rĩ, gũkũ nĩ ũkuona. Koguo rĩ, mũndũ ta ũcio ta rĩu gũti gũkoka lottery ya green card. Nĩ athake green card. Tall, dark, gũkũ rĩ, gũkũ makoragwo me tall, dark, broke, fertile, nona ha financial stable. Hatirĩ. Ũkatwethe. Tondũ reke ngũrie baruthi, ta rĩu korwo niĩ mũtumia wakwa aroraga qualities icio, gũtirĩ ona ĩmwe ndarĩ. Ndakwĩra. Ũndũ maya nĩ gwethwo methagwo. Wanyita? Mũndũ Tũthondekere ũmwe Ĩĩ. waku ĩ Yes. mwega ĩ Ĩĩ. wĩna character ici ciothe ũrona, no ti atĩ mũtinde mũgĩcambia Ona na ona kĩ. megũgĩturĩrwo kũ ithe ti woe ũthondeke. Ndwe- Muoyo mũtue financially stable. Ĩni. Andũ maingĩ mena potential. Nĩ mũndũ wa gwetha nake maraga. Ĩĩ, baruthi wa tha na wandabu, tuteteeni single men, tuko ready. Tuleteeni, tuwaletee hapa hapa hapa, tutawaletea. Niĩ we arauga atĩrĩrĩ, etagwo sweetheart ũguo areita haha. Niĩ ndĩrenda handsome man, dark, tall, financial stable and fertile. We. Okay. Cio nĩ ũĩ. Kĩrĩa ngwenda kũmũ advice nĩ atĩrĩrĩ, Eherie financial stable. Financial stable rĩ, economy ya Kenya, maguta merekeire merĩ, mũtu nĩ merĩ. Gũtirĩ mũndũ stable gũkũ, ithuothe twĩ Nĩ unstable. atigie fertile, handsome Fertility na rĩ, dark. Fertility ndĩrĩ na thĩna, we are all fertile. Yes. Yeah. Ũguo eherie ũhoro wa financial stable, hau atigie fertile, handsome na dark, acio mekuona nĩ aingĩ. Ona rĩu haha nja tũrĩ rĩ. Na inyuĩ nothe. Ũtangĩkĩaga. Aba, eh. Ona nginya aya me haha thĩ harĩa mechanic. Ĩni, Yeah, ĩti oh, marĩte raithi kuma haha. They are fertile, they are handsome, Ĩni. and they are tall. Reke tuone ũyũ nake arenda ũũ. Amen of God, be blessed. Amen. We gũthondeka ahaya ine ine andũ arĩa rĩu mekuo. Ũyũ mĩrĩma-inĩ arauga atĩrĩrĩ, niĩ kuoya na gũthondeka is a big no. Nake rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, Nake rĩu no athire kwĩ mbamba mũndũ mũthondeke, mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa shortcut. Ona ta rĩu rĩ, na nĩ wega atumia magitĩre athuri ao, tondũ nĩguo kũrendwo andũ mathondeketwo. Ĩni rĩu rĩ, atumia magitĩre athuri ao. Tuone we ũrenda ũhana atĩa. Acio athondeke mena mĩciĩ. Ĩni. Ati kutolewa sio saa hii, wacha nipumzike, nikipata nitapata tu my time. Tarara ihinda no ũrakũra. Indo no twethe, no wendo no nginya akorwo naguo. Oh, ũcio nĩ mwega. Indo no twethe, no wendo no nginya akorwo naguo. Sawa, acio mekuo. Kwanja acio indo twethe rĩ, mekuo aingĩ mũno. Kwanja reke ngĩkwĩre, rĩu thaa icio no ngĩandĩka haha uge ũrenda ũcio wa indo twethe, nĩ ũkũmuona oha. O haha. Ĩĩ. Ani nyakaimba nyaikamba arauga ndereti ĩyo nĩ ĩrangenia mũno, ũyũ nĩ akũhika rĩu ũyũ. Nĩ yamũhutia. Nĩ yamũhutia. Ĩĩ. Mwaka ũtanathira, onokorwo ndũnona kana mwaka ũyũ kana mũndũ, make sure atĩ twambĩrĩirie nuthu mwaka ũyũ ũngĩ. By the way, Ũguo rĩ, by mweri ũcio ũngĩ wetandatũ. Ũyũ arenda kĩ? Niĩ ndĩrenda wa 50 50 years. Na ready to marry. Nake mũthuri wa mĩaka 50 na conditions cigana ũna. Number one, either akorwo nĩ akuithĩtie, Number two, either makorwo nĩ matiganĩte na mũtumia, number three, ũkorwo ũrenda kuongerera ũyũ wa kerĩ. Ĩĩ, hau hatikoragwo ũndũ ũngĩ. Ndũngĩona mũthuri wa 50 single. 50 Single. Ekaga atĩa? Ĩĩ. Na nĩ 50 ta twĩke mũndũ wa mĩaka 50 aciarĩtwo rĩ? Twĩ 2022. Mũndũ ũcio nĩ wa mĩaka rĩ aciarĩtwo 19 k 19 Around 70 hau. 70. Mũndũ wa 1970 na we wa 99. Na njĩra. Hau ti hahũthũ. Ai, ona inyuĩ rĩmwe mũtiĩkaga mathabu na tondũ mũkiugaga. Ah, kana rĩrĩ mũtige kũmacaria kũrĩa matarĩ. No nginya ũinũke kwanyu gĩcagi. That is it. Jeshi yatigirwo na gũkũ macinani. Jeshi ĩna gũkũ macinani. Rĩu koguo no wega mũkĩrore hau, tondũ kana ũgĩthiĩ mamori-inĩ. Igua ũrĩa marauga ati shinda ni tunatafuta pamoja, alafu anaanza kuzunguka na huko nje. Kutafuta ama anazunguka kufanya? Atĩ metha indo hamwe, marĩkia rĩ, gathuri gakaumĩra. Ĩĩ, jua kulinda mali yako. Tondũ rĩrĩ nĩkĩ gũtirĩ mũndũ Atirĩrĩ, ndangĩthiĩ ona gwetha ng'ombe kĩndũ. twagĩkĩraga thĩ gĩngĩ. By the way, Yes. na mũndũ ndangĩthiĩ gwetha kĩndũ arona. Kaĩ mũndũ ũcio karĩ ngũkũ, ndũĩ ngũkũ nĩyo na wĩkĩrĩte thĩ gĩngĩ nĩ kũhuria. Ũngĩkona ng'ombe ĩkĩrĩa nguo, no? He cumbĩ mwagu. That is it. Ĩĩ nĩ ma. Ĩĩ. Calcium. Ng'ombe ndĩngĩrĩa nguo oro ũguo. Tiga tuone ũngĩ arauga atĩa. Ati nĩ mũrathi ũcio wa 50 no kwa prison. Prison ngai no ndå andå aya maragia tarä itherå. Ũrauga wa 50 no korwo prison, ũreciria prison na nĩ maumaga. Oh yeah. We tũtiĩrĩga njera nawe. Ĩĩ, tũwe nawe. We tige kuga ũguo. Igũrũ ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ juzi nimeona sheria ametoa mahari kwa kina dem, alafu dem akamshit na kuzo ya mzee wake, ah, this hand and wedding ilikuwa ya this November. Nani alicheat? Dem. Dem. Si unaona? So hizi vitu Boys ziko. out tunakuanga innocent. Ukiona Very innocent. very innocent. That one, Mr. Wonderful. Tuko sawa. Ni ndĩrenda wĩna tũnini tũturanĩre na twakwa tũnini rĩu we no wone. Ona hakiri ũngĩwĩka niĩ ndĩrenda ũcio ũtarĩ kĩndũ tũcarie nake indo ciĩ moko. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũcio nĩ Mau mũndũ. wa mbũi nona anake na airĩtu nĩmambia kuoneka no wetwo Kamau na he airĩtu maroiga onao marenda ũcio ũtarĩ macarie. Ati na yule tunatafuta pamoja and then when we are okay, the man start to misuse with other women. We ũmenyagĩra kũ nĩ araitanga na na ahiki erĩ, ahiki angĩ na kũu. Na reke njuĩre na reke na twĩre andũ aya ona arĩa marĩ hiko-inĩ. Ta rĩu niĩ thimũ ciakwa nĩ ndarutire password, nĩ ũĩ nĩkĩ? Rĩu ndacokire ngĩona atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũtumia ethaga rĩ no arĩona. To ta rĩu haha rĩ, barũthi nĩ ũkoraga nĩ wandĩkĩirwo nĩ mũndũ no ona ndakũĩ. Nĩ wega twĩra na gema. Mũndũ ona ndakũĩ, ona message ta rĩu namba citũ ikoragwo cithiĩte kũndũ guothe. Nĩguo. Ũcoke ũkorage we ona no ũkorwo nĩ gwĩciria ũrecirĩria nĩ ahũthagĩra na angĩ. Athuri me busy magĩetha. Tigai ndeto icio. Na mũndũ oiga mbwa imeshiba haiwezi zurura kwa neighbor. Haiwezi, Nĩma. haiwezi. Nĩma. Yonaga ikondo ihĩtũku, igũu ĩkarĩhĩtũka. Na nĩyo ĩrĩtagwo kĩguna ngui. Anita Kihagera rauga huku nje vitu ni different. Anya Kaiba, Karango na Farodhi, ambia watu wakubali kuanzia chini. Yeah, bottom up. Atĩ na kĩhiko kĩrenda bottom up. Bottom up approach. Kutoka chini Kutoka chini kwenda juu. Kwenda juu. Wewe. Niĩ ndĩrenda Karango. Period. Wah, wah, wah. Atĩa? Icio rĩu nĩguo. Nĩguo. Nĩguo ũhoro rĩu. Ai, haku. Mamanya no kwĩhingĩra ni. Ũyũ no kwĩhingĩre. No kwĩhingĩre. Ndamũrayo harĩa ũrĩ, hoya tu. Hoya tondũ ndona caitani ahiũka. Aca, no nĩ korwo nĩ kũrĩa rĩrĩ. Kũrĩa Israel rĩ, tũtirathiĩ October. Mũthuri ũcio waku tondũ nĩ wa rũrĩrĩ rwaku ũrĩa tũrokĩte nake studio rĩ, aroigire kũrĩa mũtumia no ũthiaga gũkũgĩrĩra agakorwo nĩona kahiki kega handũ agakũrehera. Kahiga. Ĩĩ. Ti ma ndona kaitu kangĩndeithia wĩra. Ai, mani kahiga kau Na nĩ karemwo nĩ kega. wĩra nĩ egũkaingata gwethere kangĩ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ. Na mũrandiga nĩkĩ? Aca, reke Okay. Kandi kwagĩte o mũndũ ũmwe tu akiuga atĩrĩrĩ, ona Karango nĩ athiĩ hamwe na By ithuĩ. by the way. Baruthi, ithuĩ ndũkuona wĩra hau ti wega atĩ nĩ By mũrathiĩ the way, Israel. that's unfair. Tũrathiĩ Israel. Na niĩ gwitũ ma ndakwĩra mbere ya Ngai, gwitũ nĩ mũkũrinũ wa mbere kũingĩra, gwitũ bamĩrĩ-inĩ nĩ mũndũ wa mbere kũingĩra ndege gũthiĩ Mombatha. Mĩhaka yothe ya bũrũri wa Kenya gwitũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamĩkĩra na mũcoke mũndige na atĩ nĩ Nĩ ũrauma mũrathiĩ nja wa Israel. bũrũri? Kauma kũnita kĩrĩ ndauma na hĩndĩ ĩrĩa ndĩreciria atĩ no ũnyite guoko ũngĩrie nja wa itoka cia Kenya. Andũ a Ngai. Inyuĩ. Nĩwona ũtukũ ũrĩa tũkwaragia ũhoro waguo? Ũtukũ ũcio? Ĩĩ, ũtukũ ũcio na wethwo next week. Tũkamagwetera ndeto ĩyo na tũrathiĩ nawe Israel. Ĩĩ, nĩ tondũ Ndũngĩtigwo. nĩ ũru mũno ndigwo gũkũ. Ndũngĩtigwo. Ndindage ngĩheana ndeto na ng'ano atĩ harĩa mwathani ahũragĩrwo na ndihoĩ. Ndĩrenda tũthiĩ tũkone Bibilia. Tiga kũrĩu kũmĩthoma, kũmĩona. Kũmĩona gĩkũnjo. Tuone maũndũ macio mandĩkĩtwo hau in real rĩu na maitho. Mareke ngwĩre barũthi ũngĩnjĩka ũguo ingĩkena mawũi. Wona we? Ya tũtiuma interview. Interview ya Arani rĩ. Next week twĩ mĩtambo-inĩ. Next week twĩ hau. Na ndakwĩra tũrathiĩ nawe Israel. Na nĩwona niĩ? Israel nĩ ngũka. Tondũ he handũ hangĩ tũrabangĩte trip no nĩ ĩratĩrire. Na nĩwamenya ona he mũrata ũngĩ witũ ngũkwĩra onake nĩ ĩrathiĩ. Oh. Nona mũrata ũrĩa ona ngwĩciria ngakoragwo building ĩyo ĩno. Ndamũgweteire o ũguo twĩ nyamũ ya njerũ harĩa birthday. Oh, haha thĩ. Ĩni. Onake nĩ ngwĩciria nĩ arĩhire. Aca nĩ tũgũthiĩ. Aca nĩ tũgũthiĩ. Niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ mũno tondũ na passport yakwa rĩ, ndĩrerire andũ hĩndĩ ĩmwe, ndĩrerire andũ ndacemanirie na mũndũ mũrata wakwa ũrutaga wĩra kũrĩa Nyayo House. Na niĩ ndirĩ passport. Akĩndutĩra ĩyo nĩ ngũgũteithia mũno witũ. Akĩndutĩra passport na 2 days. Wow. Anyita. Rĩu ndĩraigua andũ makiuga atĩ yakwa ndirĩ, atĩ ndĩraria ũhoro wa kabica ga kĩrengo. No niĩ nĩ njũĩ nĩ atĩa ndaugaga. Anyita. Nĩ ngũgũteithia. Nawe ũndeithie. Very good. Niĩ ngũteithie wone passport, nawe ũndeithie. Thiĩ Hatirĩ thĩna. Sawa. Nĩgetha tũkaumanĩrĩrie ndege-inĩ tondũ ndamenya ũmenyete kajambo jet kagũthaga ituo kainama. Reke ngwĩre ũiguaga hiccups. Alafu nĩ Israel kũingĩragwo na mbathi. Umĩte Egypt. Kũingĩra na mbathi. Kũingĩragwo na mbathi? Ĩĩ. Niĩ nĩ ngwenda ũguo. Ũthiĩ ũkĩonaga wambatia Mount Sinai. Kayũyũ. Nona desert ĩrĩa wonaga andũ mahũrĩtwo karigwo gũkũ nĩ kuona arathire rĩ. Nginya Gorogotha. Ĩĩ. Aliubeba msalaba. Yes. No no nginya njethere njethe Rĩu kũndũ. nĩ ngakuonia kũrĩ mbĩrĩra ya mũndũ ũgwĩtwo Joseph Arimathea. Ai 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 Wanyita? ai harĩa. Nĩ tũgathiĩ Dead Sea, ngwĩre tiga kũmĩta Dead mĩte live na wĩingĩre kuo thĩinĩ wĩke ũrĩa ũkauma kũu ũhana kana. Dead Sea. Nĩwanyita? Thank you Barũthi. Ngũtware kĩrĩma kĩa mĩtamaiyũ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Barũthi. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Barũthi. Ĩĩ. Ũngĩkorwo history-inĩ ya gwakwa. Ĩĩ. Nona mbica ya mbere tũngĩhũrwo Israel. Ĩĩ. Nĩyo ĩngĩcurio gwakwa sitting na nĩ gwakwa gũticuragio mbica mũno. Ĩĩ. Ĩcurio hau. Ĩĩ. Nĩgetha nginya ciana cia ciana ciakwa cikoigaga mũndũ ũrĩa watũmire ngathiĩ ngauma nja wa itoka cia Kenya Ĩĩ. nĩ Barũthi. Nĩwona next week. Na wewe tondũ nĩ mũrata Mark my wakwa. words, next week nĩ tũroka tũroka Ĩĩ. kĩhwainĩ. Na ikara mũno atanjĩtĩte mũmũrie. Ĩĩ. Nĩkĩ Next ataranjĩta? week tũroka hwainĩ. Haha tũrabatara o andũ twendi. Kana ona less than. Ona marauga atĩrĩrĩ, ai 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 nginya ũyũ no kuga nĩ anyendete rĩ. Ĩĩ. Nyonia wendo na gũthiĩ Israel. Ũndũ kana Mũndũ kwa ũngĩthiĩ enda Israel Israel. rĩ, nĩ mũndũ wĩhithĩte haha ũguo. Madam Esther, Nĩ mũkwenda tũmuonie mũndũ? onde kwanja ũyũ rĩ tondũ nake nĩ njũĩ nĩ ta mwena ũmwe. Amenya mambire kuga atĩ nĩ warigamaga atĩ nĩ wa Nyambura. Augaga na Wanyambura. Ti Wanyambura onake nĩ oke haha by the way. Atũtarĩrie By the way, atĩrĩrĩ. tũgathiĩ nginya na Wanyambura Israel. Ĩĩ. Na harĩ mũthenya ũmwe tũkaingĩra live twĩ na kũu. By the way, no kaĩ nawe nĩ ũgakorwo masurprisĩte. Ĩno reke ngĩkwĩre. Ĩĩ. Ĩno ĩno story icio matinyitaga. Mati Ona marauga take to take even your wives Farao Ngĩkuonia, Karango. Mũgeni ũyũ witũ rĩ. We can. Kĩoke haha. Haha ndĩreciria nĩho hegũkorwo he hega nĩ ũndũ wa microphone. Ĩĩ nake ogoithagoithie gatĩ gake. No ke haha tondũ nake atwĩre atĩrĩrĩ. We rĩ araria mwena-inĩ wa arĩa marĩ ndie Ĩĩ. kana arĩa matakĩrĩ By the way, nĩ oke. marĩ ĩni. Na no ũkorwo nake agũteithĩkĩra o ha. Ĩĩ. Ĩĩ ũka. Kĩoke, kĩoke. Kũmũharia tũramũharĩrĩria Ĩĩ. mũgeni witũ nake oke. Na kaĩ nĩ mũgũkena ĩ. Ndakwĩra Ageni ta mationeki. andũ nĩ oku. Tokorwo hihi nĩ wa mũraya. Akorwo nĩ wa Nyambura. Tokorwo hihi nĩ wa Nyambura. Kĩambe acete wega njoke ndĩmũigĩre kamera. Tokorwo nĩ wa Nyambura. Akorwo nĩ wa Nyambura. Tweterere. Wacha tungoje. Ha, nĩ agĩkinya. Ya. Bas. Wonderful. Ndakwĩra nake. Bas. Atũma Nĩ kuona ũrĩa tũmũrĩka. atũma nyoneke ndĩ blackie. Rĩu nĩ twamenya nũ mwerũ. Ĩĩ. Nĩ twamenya nũ mwerũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu gũtirĩ kũbahatisha werũ. Etagwo Madam Esther. Yes. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Yes. Ongerera volume hanini. Tũkaige haha Ĩĩ ũguo. nĩgetha kamũigue inyuerĩ. Nĩgetha rĩu rĩ. Ũkĩiguĩkana. Anyambura no maikoroboni tũracia. Akarigwo nĩ kũnda gũkuhĩrĩria ũguo. Nĩ maikoroboni. Ũhoro waku mwana witũ? Ndĩ mwega mũno. Ĩĩ. Mwaka wanyu Mwathani nĩ agwĩkĩte wega? mũno makĩria. Nĩ tuoka. Ĩĩ, Yes. Karibuni sana. Ĩĩ. Na ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kũmuona. Yes. Ĩĩ. Thank you. Rĩu twambe tu nĩgetha barũthi akũrie ciũria icio ingĩ rĩ, nyambe ngũrie gĩkĩ. Yes. Nĩ waigua andũ othe kĩrĩa marenda. Ĩĩ. Na no igua airĩtu tondũ we nĩ makugaga nĩ tũhinyĩrĩirie girl child mũno atĩ hatirĩ na mũirĩtu wa gũtũtetera e haha. Ta twĩre atĩrĩrĩ, aya marauga atĩ marenda mũndũ wĩna indo. Majority. Yes. Anake tondũ matirĩ rĩ, megwĩka atĩa? Na we mwene rĩ, wĩ wa mwena ũrĩkũ? Ĩĩ. Wacio agwetha ĩ tũnini tũnini twethe hamwe ĩ kana mũndũ wĩ nacio. Indo nĩ gwethwo ciethagwo Ehe. na gũtirĩ mũndũ wendete kĩgũta. Ehe. Rĩu no ũcio ũrauga nĩ arenda tall hand, tall, metwo tall? Dark. Dark, tall Handsome. and Handsome, handsome. Fertile. Financially And stable. financial stable. Financially stable. No nginya wethe mũndũ mũkũhota gũka mwambĩrĩrie hamwe mwenderee hamwe harĩa ũrĩ mũrute wĩra hamwe nĩgetha indo cioneke. Yes. Okay. Rĩu rĩ, we wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa rĩrĩ wa mũndũ oke mwethe indo hamwe acimenderee. Wĩ nake? That's a good question. Ũndũ ũcio nĩ wĩkĩte. Tondũ no nginya twambĩrĩrie ha Ĩni. hau, ndũgakorwo hena mũndũ tũratera opportunity. By the way, na no korwo haha ũguo. Ahota kuonekerwo ha. Na maũndũ nĩ connection. Na ũndũ nĩ Maũndũ nĩ connection. Connection. Na gũtirĩ wĩta Ngai. Wĩtambũrũkie wa Nyambura. Korwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo warathĩtwo. Ta twĩre we ũkuona atĩa. Ndĩna mũndũ. Mũndũ ndĩ nake. Ĩĩ. Ndũrenda ũngĩ onakorwo nĩ wawĩra sa. Over to you, Barothi. Yes. Rĩu koguo ũcio nayo ũngĩenda no ũtwa company kũrĩa Israel. Ĩĩ, by the way. Nĩndaigua kwĩna ndeto njega cia Israel. Mũthuri ti wega tũthiĩte nake Israel. Ĩĩ. Nĩ bata wa kũmũtiga. Ah, ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũtiga. Ah, good. Ĩĩ. Ingĩona nĩ njũĩ hatirĩ mũkũrinũ ũngĩ. Ta imagine tũthiĩte na Imagine. mũkũrinũ ũmwe. Wakorwo andũ Andũ na Israel makonaga, ũmenye mũkũrinũ ũmwe. ũmenye kũrĩa Israel No menye makonaga. inyuĩ inyuothe mwakinya Israel nĩ mũgekĩra tũkobia. Hey, by the way, tũkobia mekĩra tũ. Ĩĩ, niĩ no ni ngaikara o ũrĩa ndandikaine ngũkena mũno ihinda rĩu rĩgĩkinye ĩ. Aya, Ĩĩ. twĩna Esther. Esther nĩ ũmwe wa atumia arĩa tugĩte tũtirarekia. Nĩ mũtumia ũmwe wa andũ arĩa meyũkĩrĩirie na meyũkĩrĩrie tũkona mũndũ ũreka wega na ithuĩ tũkauga nĩ tũkũmũ support. Ũhana atĩa, Madam Esther? Niĩ ndĩ mwega mũno. Mbogeithie andũ harĩa no wongerere volume nĩ mũracĩa gaka. Wĩ mwega mũthikĩrĩria. Nĩ ndakena nĩ kũmuona inyuothe. Nĩ Tamba tige. ndĩrafollow. Yes. Atĩrĩrĩ, nĩ mũtaine na Wambũi wa Mũturi? Aca. Okay. Arabu kũhanana na mĩario na mwario no ũndũ ũmwe. Rĩu nĩ hĩndĩ ndaigua ũmũthĩ twanga kũrĩa kwarĩ na rũhuho. Rĩu nĩ hĩndĩ ndaigua wega tarĩ Wambũi wa Mũturi. Okay. Ah, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Esther Waiyũra na ageni aya akwa manjereire gũkũ gwa Taifa Poa Homes. Gũkũ gwa Taifa Poa Homes. Wow. Tũrona nĩ kũndũ kũhoreru. Akorwo nĩ kũndũ kwega ĩ. Na tondũ nĩ twĩhĩtĩte kũnyitĩrĩra girl child. Tondũ nĩ tũtũire tũnyitĩrĩire boy child ihinda inene. Nĩ tũnyitĩrĩire arũme Nginya mũno. gũkonekaga mĩgũnda tarĩ ya arũme. A maina wa marirandi. Na arĩa ti agũri nĩ atumia. Na andũ arĩa magũraga mũno namba ĩrĩa nene ĩgũraga nĩ atumia. Rĩu koguo tũroiga ithe ti arũme mendagia arĩa rĩngĩ atumia makagũra. Rĩu thaa ici rĩ, Nĩ atumia marendia. kũnyita mũtumia ũmwe wa arĩa marendia. Endie. Nake tondũ nĩ mũtumia mwega na nĩ araheana indo legit. Na mũgũnda wake nĩ mũgũnda mwega tũkiuga nĩ tũgũkũnyitĩrĩra. Nĩguo nĩguo. Mũrekire wega mũno. And I really appreciate. Mũrĩ andũ arathime. Ona andũ nĩ marakũmenya haha. Yeah. Kĩmagũtaũkwo makĩria na ũgĩtũharĩrĩrie kana ũtũthererie project ĩyo ĩhana atĩa, nĩ mbia cigana, nĩgetha andũ mamĩtaũkwo, no nĩ njũĩ kũrĩ andũ monete ga video handũ. Nĩ tũrĩgĩte gũthiĩ live hĩndĩ ĩngĩ na Karango na Barothi. Ah, twĩna project ĩ handũ kũndũ gwĩtagwo Kangundo Road, handũ hetagwo Kantafu, na project itũ nĩ ĩkuhĩrĩirie bara mũno makĩria na nĩ 50 by 100 na nĩ mũgũnda wĩkĩrĩtwo beacons wega na locality harĩa tũrĩ na project rĩ, nĩ kũndũ kwĩna cukuru, kwĩna kanitha, kwĩna nĩ handũ well developed ũngĩthiĩ na ũseto na wambie gwaka immediately. Ploti tũraciendia 950,000 kũgũra cash buyer na 990 mũndũ ũrenda kũgũra na installment. Yes. That's so nice. Na no wega tũkũririkania atĩ barabara ĩyo ĩgwĩtwo ĩgĩtwo Kangundo Road rĩ, nĩyo yumĩte Rwai ĩgathiĩ Joska, Kamuru, ĩkambagĩria na Kamuru ĩgacoka ĩgathiĩ Joska, ĩgathiĩ Yambagĩrĩria Rwai, ĩgaikũrũka Kamuru. Kamuru, Ũgathiĩ Joska. Joska, Joska. Mara, Mara oya ũgathiĩ Kantafu. Ũgakinya Kantafu. Kuma barabara ĩyo tũ nĩ bara main kũingĩra mũgũnda-inĩ nĩ 100 meters. Mũgũnda ũyũ nĩ wĩna maĩ. Maĩ Thĩiniĩ. na mũgũnda-inĩ hau. Na thitima nayo ĩrĩ mũgũnda thĩiniĩ. Na nĩ mũgũnda bado fertile, koguo no ũrĩme. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwagĩrĩka? Aca, no menya twageria kũheria fertility mwena ũrĩa rĩu twamĩrehe mũgũnda-inĩ. Ĩĩ. Ai, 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 nĩ mũgũnda fertile by the way. Koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩrĩma, nĩ kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara, nĩ kũndũ ũmenye 100 meters nĩkuo no wake nginya flat, no wake flat. Tondũ ta rĩu ona hau rĩ, hena cukuru nene mũno wĩtagwo Northgate. Nĩguo nĩguo. Northgate School, na hena mũkawa mũnene mũno wĩtagwo Wanderers. Koguo nĩ kuga mũndũ ũcio rĩ wakire Wanderers rĩ, nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, nĩho handũ harĩa hega mũno. Na ũcio nĩ mũkawa nginya wĩ gwaku ũngĩigua nĩ wanogio nĩ gũkoma mũciĩ, Nĩguo nĩguo. Handũ hotinde atĩ ũgĩthiĩ kũraya ona nĩ ũgũthiĩ. Thabarĩ ya ndagĩka 5 ũkinye hau. Nĩguo. Na ndiũĩ kana barũthi nĩ wonire thutha wa project ĩyo, thutha wa plot ici, hena estate nene mũno yakĩtwo hau na nĩ mũndũ wakire na akĩendia nyũmba ciake ciothe hau. Twamonirie actually. Right. No maririkane, twamonirie estate ĩyo na makĩona nĩ kĩndũ kĩthaka. Ĩĩ. Na hau ũguo Wanderlust, nĩ wendete Wanderlust? Mũno. Wĩtagwo Ndũ- Mr. Wonderful. Ona no ũkorwo nĩ arĩ ũka kũgũra. Ũcio- Wonderful, Hau mbere Wanderlust, he mũndũ ũcio- ũraka mũkawa ũngĩ mũnene mũno hau. No tũkũmenya ũrĩa ũgwĩtwo. Oh, okay. Koguo nĩ kũndũ kũrakũra. Oh, wow. Narua. Rĩu plot ũtigĩtie cigana? Ah, ndigĩtie plot 7. 7. 7. Ĩĩ. Taigua ũrĩa Ngai e mwega. Plot 7. Na uga plot ũrendia mbeca cigana? Ndĩrendia 950 for a cash buyer, na mũndũ ũrenda kũgũra na installments nĩ 990,000, ũkaiga deposit ya 400,000 na icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 3. Wow. Na no twarĩrĩrie ũhoro wa payment plan. Very Wow. good. Plot ici nĩ cia size ya 50 by 100 na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Ĩĩ. Ta he namba yaku ndĩmĩkĩre haha ĩ. Yes. O tũkĩaragia andũ magũcaragie 07 Namba yakwa nĩ 0721 0721 438 438 963. 963. 0721 439 96. No, 438 438. Okay. 963. 963. Yes. 0721 438 963. Good. Yes. Haya, ĩno nĩyo namba ya Esther wa Taifa Taifa Poa. Yes. Koguo no ũhũthĩre namba ĩyo ndagũikĩria haha even now ndagĩka-inĩ ĩno. Mbũthi icio 7 itirĩ na mũgũnda ũcio wĩ bara-inĩ. When we talk of 100 meters wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũrona ngari igĩkĩra bara. Very true. Koguo rĩ, ũkĩgũra haha ũmenye wagũra kĩndũ gĩkũ appreciate na ihenya mũno makĩria. Andũ nĩ magũrĩte Kangundo Road, ndigwĩciria haha andũ aingĩ nĩ moĩ Kangundo Road, andũ aingĩ nĩ moĩ Ruai, nĩ moĩ Kamuru, nĩ moĩ Joska, andũ aingĩ nĩ magũrĩte na kuu wa KBC ya Komarok. Koguo andũ aingĩ nĩ marahota kũ understand advantage nene, na ndiũĩ kana nĩ ũramenya kuma mũgũnda-inĩ gũka shopping center ya Kantafu nĩ ndagĩka 2. Ndagĩka 3. Ndagĩka ithiĩte mũno 3. 3. Depending na speed yaku. Ta imagine kuma harĩa town center ĩrĩa ya Kantafu nginya hau mũgũnda-inĩ. Na tũkĩra andũ, na nĩ ngwenda kwĩra andũ aya arata aitũ barũthi, nĩ tũĩ ma biũ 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 kũrĩ andũ aingĩ manahinyĩrĩrio. Yeah, sure. Na tiguo kũrĩ mũndũ wanate mbeca, no niĩ nĩ njugaga Nĩguo. gũtirĩ mũndũ ũgatera mbeca ciake moko-inĩ makwa. Yes. Tondũ ngĩũka ta rĩu twĩ wabici kwa Esther ũmũthĩ, korwo Esther nĩ mũndũ wendagĩria na gũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara, Nĩguo, nĩguo. tũtingĩhota kwĩra andũ nginya harĩa mangĩmuona. Yeah, sure. We wĩ hau ona no wende kũmenya wabici kwa Esther, Nĩguo. ta matarĩrie wega harĩa wabici ĩno yaku ĩrĩ. Yes, na nĩkĩo twamũrehe wabici. Wabici. Nĩgetha mũmenye atĩ Esther ndarenderia na kuu mĩkĩra-inĩ ya bara, ndarenderia mĩkawa-inĩ, nĩ arĩ wabici, na nĩ wabici nene. Ĩno nĩ rumu yake, ena wabici ingĩ na gũkũ thĩinĩ, Right. kũrĩa ona ũngĩũka ũhurũke. Yes. Wabici citũ ciĩ along Thika Road, haha hakuhĩ na handũ hetagwo TRM, actually next to TRM building ĩtagwo Jewel Complex, Ĩĩ. third floor, Yes. suite 1. Yes. Project ĩno ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Kibali Gardens. Ndĩrona mũndũ wandĩka ndarigwo atĩrĩrĩ. Yaani aramenya project ĩrĩa ĩtagwo na niĩ ndiraririkana. Nĩ Kibali, nĩ favor. Ĩtagwo Kibali Gardens. Yeah. Ndĩrona rũmoro we. Na Kibali Gardens nĩ twarĩ kuo na inyuĩ, koguo andũ arĩa meroreire ona no ndagĩire wateja. Oh, that's Wow. Gũbuataga barũthi. Ĩĩ. Hena mũthuri mũrata wakwa wĩ ona nĩ atuĩkire mũrata e USA. Aiyire mũrata agĩtuĩka wega wake na wakwa. Ũguo nĩguo twamwĩra rĩu ithuĩ tũmaheaga arata aitũ. Ĩĩ. Onire o ũguo, koguo andũ nĩ mamenyete Kibali Gardens. Nĩguo, nĩguo. Yes. Alright, koguo rĩ tuge atĩrĩrĩ, number one, Esther ndokĩte biacara-inĩ no kũgeria nĩ ma tene nĩ tũronaga arũme nĩo mararĩ thĩinĩ wa biacara ĩyo. Very true. Koguo rĩ, Esther ndokĩte kũgeria na nĩkĩo akĩte wabici thaka mũno, tondũ ĩno nĩ biacara oka kũruta ya gũtũra, na agacoka agatigĩrĩra mũgũnda ũyũ wake wĩna title deed, tondũ ithuĩ kĩndũ kĩmwe tũbataraga mũno hĩndĩ ĩrĩa especially tũraingĩra live nĩ kũ make sure nĩ twagitĩra mũndũ ũyũ twendagĩria, nĩ twagitĩra, nĩ twahe mũndũ ũyũ security atĩ ndekũgũra mũgũnda ũcio nĩ ũndũ nĩ oĩ Esther, agũra mũgũnda ũcio tondũ nĩ oĩ barũthi Very kana nĩ true. oĩ Karangu. Koguo mũndũ ũcio akũraga nĩ ũndũ wa tu ithuĩ, ndagũraga atĩ tondũ nĩ oĩ mwene kambuni kana nĩ irĩ title kana itirĩ, kĩrĩa ithuĩ twamwĩra nĩkĩo ekaga. Na koguo ithuĩ twĩ haha Esther gũtigĩrĩra atĩ ithuĩ ndũgatũgũithia. Nĩguo. No nginya wacuie andũ aya atĩ No tũ promise ũrorete kamera. Ĩĩ. Tondũ ithuĩ tũtingĩenda atĩ gũkinye atĩ ithuĩ tũtigũgĩtũra hamwe no menya ona gũtuĩka ona gacui he hĩndĩ gakinya gakahũrwo ngũkũ gakaneneha gakerera. Ĩĩ, nĩgetha ona tũngĩgagũtigĩra arata aya aitũ rĩ, gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ngahũrĩrwo thimũ atĩ nĩ ũfrustrated mũndũ kana mũndũ fulani nĩ angire title deed. Ĩĩ, koguo tũrenda ũmerĩre haha. Title deeds nĩ cituĩkĩte a bit of a challenge. Nyita gaka. No no kanyite. No kanyite tu. Ndauga title deeds nĩ cituĩkĩte a bit of a challenge na ngũ promise clients akwa, actually njugaga wona twarĩkia project ĩyo, tũgĩthiĩ project ĩyo ĩngĩ, Ngai enda nĩ tũgeka ceremony ya kũheana title deeds. Very true. Na ngeta ũbarothi na njĩte Karangũ nĩgetha tũ facilitate ũhoro ũcio na andũ nĩgetha makenere. Yes. Na korwo project ĩno yathira na ihenya, igongona no tũrĩke na ihenya mũno. Very soon. Na nĩgetha mũhote kũmenya atĩ Esther no. In fact, let me tell you, andũ aya magagwĩtĩkia rĩrĩa makona nĩ weka sherehe ĩyo ya mbere na waheana title deed. Hĩndĩ ĩyo matigatũragia magĩũka, makerehaga wenyewe matatwĩrĩte. Nĩguo. Ĩĩ, na rĩu na wĩra ũgakorwo wĩ mũhũthũ mũno, o ndagatinda agĩbatara kũhũthĩra barothi kana Karangũ, arĩũkaga direct harĩ we. Arĩũkaga direct. Na nĩ tũretĩkia Ngai mũno tondũ nĩ menyete ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta wĩra ũcio, na nĩ njũĩ atĩ very soon nĩ tũkũheana title deed cia hau nĩgetha tũthiĩ project ĩyo ĩyo ĩngĩ ĩrĩa tũramenya ĩgũkorwo Thika Road. Ĩni. Ĩĩ, no nginya. Yes. Arabu ũndũ ũmwe ningĩ ngũmera, one, andũ arĩa maigithagia aingĩ, namba nene andũ arĩa maigithĩtie na ithuĩ na Karangũ nĩ atumia. Koguo andũ aya ũngĩhota ngoro ciao, atumia aya marerorera haha, they are ngwĩciria they are the leading investors as we speak. Nĩo andũ arĩa maragũra mĩgũnda na njĩra nene mũno makĩria thĩinĩ wa Kenya, na koguo andũ aya mũngĩingĩra na ngoro matimone mũtumia mangĩhoka, mũtumia mangĩra, "Esther, niĩ ndĩrenda haha gaburoti ge Thika Road ingĩhota gwaka," atĩ nĩ gũtuĩka responsible no ũcarĩrie mũndũ onokorwo ndwendia Thika Road, ũmũcarĩrie handũ hega na nĩ ũkorwo wĩ biacara-inĩ handũ angĩaka rĩngĩ gaburato kũ mũndũ ũretha kĩga gĩa gwaka flat no. Koguo andũ aya mũngĩingĩrana nĩ njũĩ no magũtware kũndũ kũraihu mũno makĩria, tondũ economy ya Kenya ĩngĩaga atumia arĩa me biacara-inĩ as we speak, nĩ kuga system itũ nĩ yathiĩ thĩ. Very true. Na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ, barothi, kĩrĩa wĩna kĩo ũmũthĩ nĩ mũndũ wakwĩrĩire, na kĩrĩa ũrenda kũgĩa nĩ mũndũ wakwe ũgũkwĩrĩra. Ithuĩ twoka gũkwĩrĩra nona harĩa twarũgamĩte tũgĩka live last time, he mũndũ ũgakomaga hau. Ĩyo nĩ bedroom yake. By the way, that's Ĩni. Na mũndũ ũcio matukũ make mothe nĩ akaugaga harĩa andũ marũgamĩte haha wĩ tĩri, na ũmũthĩ nĩ hongomaga. Koguo ngwarĩrie we ngwĩre nĩ tuoka na nĩ twakwĩrĩra kũndũ kwega na nĩ twakwĩrĩra mũndũ mwega. Acokere namba yake ya thimũ nĩgetha mũndũ wothe ũngĩbatara no mere ũrĩa wĩitaga Facebook. Ona mendaga kũmenya kana mũndũ ũyũ e Facebook. Ĩĩ, anyita mere Nona ũrĩa we Esther, please. Ndũkanetĩkĩre kũhĩtĩria andũ aya. Andũ aya makoragwo tũmatiritaga ta athũngũ. Nĩ agĩkũyũ ithuĩ no tũmatiritaga ta athũngũ. Andũ aya nĩ wonaga nginya rĩmwe ndĩ live ngamba kwehera njoere mũndũ thimũ tondũ ndĩramenya mathaa make na makwa matiĩtwarana, koguo nĩ ndĩie ndĩmuoere thimũ. Kĩrĩa gĩtũmaga tũmatiriti ũguo rĩ, they are the best investors. Matũhũthĩirie wĩra. Rĩrĩa twathiĩ maũndũ ma charity no matũheaga mbia, koguo tũmakuaga ta ngoro citũ nacio nĩ ciaingĩranĩte. Ningĩ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Jakubu akiuma kwa Labani rĩ, akiuma kwao athiĩ kwa Labani rĩ, athire na kamũtĩ, anyitĩte kamũtĩ ũguo tu. No akiuma kwa Labani gũcoka kwao rĩ, acokire na atumia na mahiũ Ndakwenda. ma mbũri na ng'ombe. Koguo agĩcicokia rĩ, he harĩa athiaga gũciga. Rĩu niĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyende andũ aya biũ, barothi, na nĩ njũĩ nokĩo gĩtũmaga ũmende, tondũ nĩ tũĩ kũrĩa mathire kũrĩma rĩ, mathire na karũthanju tu. Mũndũ athire na passport tu na moko, no magĩcoka gũkũ magacoka na ũtonga mũnene. Ũtonga ũcio ndũngĩthiĩ kũigwo handũ nja atĩ wĩrage mũndũ, mũndũ akwĩrage niĩ nĩ ni investĩte mũno. No ndatwara tũbũri tũtũ twakwa kũrĩa gwitũ Mũrang'a. Nĩkĩo tugaga korwo Ngai amahe handũ hao, mũndũ agĩũka agoka akaingĩra gwake, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, na gũtirĩ mũndũ no ũmwe tũngĩkena ngoro-inĩ citũ tũngĩigua atĩ nĩ arendaga kũgĩa na kĩndũ gĩake araga. Ũguo arata aitũ, Madam Esther haha na nĩ mũndũ mwega, mũndũ mwĩhokeku. Ũngĩona twendetie wĩhokeku witũ na barothi tũgoka he mũndũ ũmwe, nĩ tũramenya mũndũ ũcio nĩ mwega. Mũsapoti, mũtuei arata, na nĩ njũĩ nĩ akũmũkinyũkithia na inyuĩ mũmũkinyũkithie. Asante. Phyllis nĩ ararega rĩtwa mũthũngũ. Phyllis wĩ mũthũngũ. Kwanja Phyllis ũrona akiuga atĩ mũthũngũ nũ rĩ. We nĩ among andũ arĩa ma participate. Kwa Grisho na Nancy no ma participate. Nĩ athũngũ aitũ. Na investor mũnene ũyũ. Ũyũ Phyllis. Phyllis. Phyllis ti kũndũ kũingĩ ndana nĩ irakaga kũgũra. Wow. Ĩĩ, koguo Na twamwĩta mũthũngũ ndarenda wĩtwo mũthũngũ. ĩtĩka ũrorete ũguo. Onokorwo athũngũ matiendaga kuona kũhana athũngũ. Ĩĩ. Kũrĩ athũngũ aingĩ. Yeah. Rĩu ngwenda tũrĩkĩrĩrie na ũmagwetere kĩndũ gĩtu gĩgwĩtwo social amenities iria ikũrĩ kũrĩa site-inĩ. Yes. Thogora, size ya mũgũnda. Yes. Na tũkĩrĩkĩrĩrie na namba. Social amenities iria twĩ nacio bara-inĩ tondũ mũgũnda witũ wĩ hakuhĩ na bara. Yes. Kwĩna thitima, kwĩna maĩ, kwĩna maĩ ma borehole na nĩ kũrĩ na maĩ ma mũberethi. Actually maĩ ma mũberethi magerete hau bara-inĩ. Dasha. Koguo nĩ handũ ũkũgucithia maĩ na ihenya. Na kwĩna cukuru, kwĩna mĩkawa. Nĩguo. Na the area is well developed, koguo nĩ kũndũ ũngĩaka na wambie gũikara immediately. Nĩguo. Yes. Broti nĩ size ya broti nĩ 50 by 100 na cina beacons wega Nĩguo. na cina title and tũraciendia 950 Nĩguo. for a cash buyer, na mũndũ ũrenda kũgũra na installments, Nĩguo. ũkũiga deposit ya 400,000 na nĩ 990, ũkarĩha within 3 months. No ta ũrĩa ngugĩte hau mbere, nĩ ũndũ wa itĩo cia athuri aya, we can always talk about the payment plan. Wow. Okay. Na Yes. tondũ ũmwe ũrangenia na nĩ ndaririkanio nĩ mũndũ gwĩtwo Kevin Amos kũrĩa gwakwa wabici, nĩ ndirikania nĩ twarĩtie andũ a cash buyer rĩ, nĩ ũndũ wa mũtũmĩre wao wa mbeca rĩ, tũmahe ihinda rĩa mweri Mweri ũmwe. Mũndũ akorwo arĩkĩtie kũrĩha mbeca icio. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo no nginya tũkũkĩigĩrĩra down payment ya gũtwarana wega mweri ũcio ũkiuga ũthire ũkorwo ũkĩrĩkia. Very true. Na Kĩrĩkĩrĩria. tũgũgũtara wĩ wa cash buyer. Aya angĩ deposit nĩ 400,000, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 300. Ĩĩ, na still no akĩigua nĩ mũgũkĩaria ũhoro wĩgiĩ payment plan, tondũ rĩngĩ mũndũ andũ matikĩhanaine, kũrĩ mũndũ ũkuga, "Ĩ, no ũnyongerere thikũ 5 he mĩeri ĩyo 3." Ndangĩaga nĩ mũtumia mwega na ningĩ nĩ ara understand. Ũguo ũhoro ũcio nĩ mwega na thengiũ mũno Eliza wa Narumoro. No nĩ ambassador mwega wa aya Babes. Haya, twacokereria pole nĩ mũndũ ũkwĩragia kũhũra. He ũndũ tũmĩkaga ndikĩriganĩirwo. Oh, ndũkamake. Ĩĩ. So 0721 Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 438 438 963. 963. Ĩĩ, njĩtagwo 963. Esther Waiyũra Esther Wayora. Kibutu. Na ona Facebook page yakwa ĩtagwo Esther Waiyũra Kibutu. Alright. Ũngĩũka ũnjethe hau nĩ ũkũnyona. Ĩĩ, na still Ũngĩenda kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Esther, hũrĩra ngora inbox. Yes. Njarĩria nĩgetha rĩrĩ ona ũngĩbatara mabu na ndũranyita Esther, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra oige, "Ah, ũcio ndoyaga thimũ citũ, ũcio ndanyitĩkanaga." Ĩĩ, koguo no ũngore inbox nĩgetha ndĩmwĩre mũndũ witũ nĩ ũrethwo ĩ kana ũrĩa ũretha nĩ kamabu ũrenda ngũikĩrie na nĩgetha maũndũ macio mangĩ mothe magĩthiĩ na njĩra Na ĩrĩa namba yagĩrĩire. ĩyo yakwa mũndũ no andũmĩre na WhatsApp, just in case no wende kũ WhatsApp. Wow. Yes. That's so nice. Ithuĩ nĩ twakena Nĩguo. Na Ngai witũ akũrathime mũno. Ona nĩ niĩ mũkenu mũno makĩria na nĩ ũndũ wa kũnjerera, ndauga mũrathimwo mũno. Yes. We promise to go support and we will always. Na nĩ ngenete, nĩ ngwenda kuga from the bottom part of my heart, nĩ ngenete nĩ ũndũ wa support yanyu ona wendo, tondũ maũndũ mangĩ nĩ kwĩrutĩra. Ĩĩ, ona to wĩra tu, maũndũ mangĩ andũ nĩ mekaga nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngai amũrathime mũno makĩria. Yes. Ũndũ ũyũ tuona rikei no ũke inbox nĩ ngũrora kana no nyone kĩu ũrenda. He ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, we ũrenda kũigithia na mũndũ ũgwĩtwo Esther. Tũtire kũrehera Esther atĩ tondũ nĩ investor wa tene kana nĩ mũndũ wambĩrĩirie kwendia mĩgũnda atĩ 2000, no twĩkaga kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, nĩ tũragĩte atumia thĩinĩ wa industry ĩno. Nĩ mũtumia nĩ mũreri, na kĩrĩa gĩtũmaga wone ona case ici tũrehaga cia charity atumia magĩcangĩra na njĩra nene rĩ, nĩ tondũ nĩ moĩ kũrera, ũguo nĩ marĩ tha. Na tũrona atĩrĩrĩ, tũtangĩkorwo na mũtumia tũngĩikia thĩinĩ wa platform ici citũ ĩ, tũmũkũrie ĩ, nĩgetha tũtige kuonania rĩu tũtindaga tũkĩaria ũhoro wa ĩtagwo tuthandi tuthandi ĩyo, ithuĩ nĩ ithuĩ na tuthandi no gender ithuĩ role. tũmĩrehe. Koguo rĩ, why don't we have a woman ũngĩhokeka thĩinĩ wa industry ĩno ya wendia wa mĩgũnda, andũ mangĩ trust, mũndũ andũ mangĩethaga twabatara ũndũ wa mũgũnda rĩ, kamũira wendete mũndũrũme rĩ, ona mũtumia, tugerie kũ raise atumia thĩinĩ wa society mangĩka ũrĩa arũme mekaga, mĩgũnda ndĩgakĩonekane ta yendagio no arũme atheri. Nĩguo. Ĩni. Nĩguo. So that's what we are trying to do. Thank you Nĩtũĩ so mũndũ much. ũgwĩtwo Esther. Harĩa tũrenda akinye no nginya akinye. Ĩĩ. Tũkũnyitĩrĩra harĩa hothe tũkũhota. Ngai wa muoyo Na ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega ũraruta, na Ngai witũ akũrathime. Nĩ twakena mũno. Ona nĩ Fact, no ndakena. kũhĩtũka tũkũhĩtũkaga na tũga no nginya tũgĩkũgerere. Nĩ mweka Barũ wega. witũ nĩ twagĩa karĩko ka next week. Kau nĩ tũgũkarĩmĩra gathaa-inĩ ka hwaĩ-inĩ. Israel nĩ ũrathiĩ. Israel nĩ Israel ndĩrathiĩ. no nginya ũthiĩ. Israel nĩ ũrathiĩ. Yes. Tũburo tu mũgwanja twatigara, Ngai ateithie tũthire. Tigara andũ Tũgũthira. 7 peke yake. Ũguo ihenya rĩaku nĩ rĩgũgũteithia kuoya kĩndũ kĩ handũ prime, kĩndũ kĩega, kĩndũ clean, kĩndũ kĩna title na kĩndũ o tara gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩ ta ngwendeirie handũ ndĩramenya nĩ hega na handũ hena title deed. Ona niĩ nĩ ndĩonaga thayũ ũkĩwona. Tondũ gũtirĩ handũ ngamenya atĩ nĩ wagire title atĩ ndiagaga tondũ nĩ ũndũ waku, hapana. So thank you so much. Asante. Na thank you mũno, Madam Esther. Nĩ Na mũndũ ndakena. angĩũka no ahĩtũkĩre haha Jewel Complex. O haha iriga-inĩ na TRM. Igoroba ya Ũkaingĩre gatatũ. gwa Taifa Poa. Mone ona nĩ marĩ wabici. Githĩ tiguo? Ĩĩ, nĩ tũrĩ wabici, na he kaũndũ kamwe ndariganĩrwo nĩ kuga ũhoro wa site visit. Ona mũndũ wĩ kũraihu no ũtũme mũndũ wanyu. Nĩ tũkoragwo na free site visit. Free site visit. Yes. Every day mũndũ no oke na nĩ tũgũgũtwarĩra mũndũ wanyu mũgũnda. All right. Athiĩ akuonere na akũhũre na akũhũrĩre mbica. Akũhũrĩre Akwĩra video thitima call. ĩ hau, agakuonia. Fact, nĩ ngenagio nĩ customer arĩa mathiaga na video call, agakũhũrĩra, nyonia, nyonia, nyonia. Na ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. So may God bless you so much. Tunawapenda sana. Nĩ ndakena. Asante. God bless you. Asante. Yes.